Can courage arua yothe inaraha ayothe ungirora ucio hete rithu araha uyu ni ayo t-shirt uyu ungi nake ni ayo kambuni ino yetagwo Joy Max kana Kabagara ni athondekia Kabagara na niyo matumite tukorwo twi guku muture wothe urari yo guku na muture wothe tugutiga twaheana guku turetwo ni andu a megwitwo Kabagara gwiciria wakirora andu acio ukona ni agemu na niyo maraturugira nikio mahetwo nguo na ni twina indo nyingi muno twahetwo guku na ungirora baraswe wethayo mai mayo muri guku gwiciria ungirora ngari ici citu ciuire indo ici ciothe ukorora ungiona ici ciothe ni nguo ungirora ngari iyo ungirora thiini ici ni nguo iria twahetwo ni a Kenya na tugo ciothe nguo ici ni tugutiga mathenge iga carrier bags ici haria ha studio ici ciothe ungirora ici ciothe ni nguo iratu tunarori na irio ici ciothe twahetwo ni andu ici ciothe urona ni nguo mirigiti mattress turiahe na ciothe turehete gutigirira ati andu aya itu at least mundu ni agia nguo igiri kana nguo ithatu kana nguo inya at least andu na makorirwo magikuo ni mai makorwo mena nguo cia megarurira tondu gutire kindu matharire gitagwo kindu onaki riu ni tugacokia ngatho ni kuheo nguo ici andu othe matwete nguo kuria kanitha-ini wa JCM the Lord Store kanitha wa Mai Mahiu kanitha wa Naivasha kanitha wa All Karau Nakuru kanitha ciothe citurigiceirie kuri matwarite nguo kanitha wa Murang'a wa JCM Murang'a Nyeri na ciothe ni njokaniririe na ciothe ci guku courtesy of the Lord Store. Riu ni Kenya bengi ya uthige joke ngaruge savasi na niona twareherwo nguo cia ni bwana Alex kuma kuria gwa Kabagara no tonete nguo nani hajapata huyo hajapata haya apewe leso na t-shirt haya hizi frank ndio ukiga mundu ugi ukoro atari mathenge igare ya studio hau uguo nigetha ici to mugicokia itikabe kurirwo ini bai mucokia ici nigetha itikaurirwo mwanina no turareherwo Alex amesema tunakuja mko utiri murte kuinuka na sukana t-shirt baraswe eratia baraswe bari watia yezi mne vio ni vio zakovia ni uyu no rito ni aguturehera bakoro twahea ithe tuona aje baraswe tuli tukaruga savasi we ici ni riciariri ici ni ya turehire ici ngini turareherwo guthira ni iroka no riheo ini etigo tukwete ni wewe batigi wa kwajo ni ngotange ni mahati niketaraga I am there with you tutigokiari tutigire twambe turuge ini Yes. No tuthiyete wega mwiroreri witu. Ni ndona ni tena mutikaria witu okuria guothe matia. Nyabe njoke andu online. Wathi. Niki Frank ndona bure yayuka tatu tukimugeithie. Watwira uyu ni DCC. Haya, rege microphone tugeithio ni DCC. Na agitunyite ogeni we mwene, atunyite ogeni guku Naivasha. Mwiroreri wa Kingei Live na JCM TV ni twagia na DCC wa guku Naivasha. Haru bana DCC. Riu ukugeithia mundu uria umwira witagwo no umwira wiu karibuni sana naitwa Tisilu Mutua ni DC wa Naivasha. Asante kwa sababu ya msaada wote ambao umeendelea kutopea. Tumeona ukarimu wenu sana na tunashukuru sana. Mungu awabariki. Hata kwa sababu ya sura njema ya ufalme ambao mmeonyesha kwa vile Yesu alitufunza kwamba tukalie na walio ambao wanalia tuende tukawaone walio hospitalini tukuja kulia na wale wanalia. Asante. Tumeshukuru sana na so far tunaona mmejaribu ku contain the condition in the area. Tumepata kumetulia. Siku ya kwanza wakati tulipata huyu madamu tulimpata amefanya kazi. Madamu umelala kweli? Tulipata hali ikiwa mbaya sana lakini saa hii tunaona kumetulia vizuri na tunafurahia vile mnatusupport na kutupatia nafasi ya kuonyesha watu upendo. Sisi kama kanisa la JCM tumeleta nguo leo, tumekuja kupika lunch, chapati, nyama tule pamoja na wale watu kwa sababu tunajua huzuni huisha ikigawanwa. Na si sasa umepatana na kasisi wangu wa Mai Mahiu
Huyo ndiye pastor wa JCM Mai Mahiu. Karibu sana. Anaitwa Pastor Mwangi. Mwangi. Yes. Nataka kuchukua nafasi nishukuru kanisa yote. Yes. JCM, Prayers Without Boundaries. Yes. Fathers wale wa hapa karibu wamefanya kazi nyingi sana. Asante. Na for the first time nimeona hatungoji tukuje kila mtu akisha kutoka. Mmetangulia. Yes. Thank you so much. Asante sana. Haya, ucio ni DCC wa Naivasha na tukirigu kumenya wa umuthi na okiti umuthi nigetha anyitanire hamwe na ithu ona ke gwiciria ungirora ukona sasa unaitwa nani? TV. Hi Pastor Mwangi. Amen. Yes. Hi Pastor Frank. Si Pastor Mwangi asalimia watu. This is our resident pastor JCM Mai Mahiu, anaitwa Pastor. Etagwo Pastor Mwangi. Aigera makoro maage ko. Okay. Ndacokia ngatho muno Bishop. Yes. Tondu wa gutucerera. Na kigongona giki gia kuiguanira tha. Turacokia ngatho ni tondu wa uria ukuite murigo uyu. Uga Ngai watha na utugi akorathime hamwe na mwiroreri witu. Ni turathio na mbere gukumuhoya uteithio na ni turakena ni tondu uria mutu supportete. Thank you. Ni tondu wa sponsors othe hamwe na kanitha wa Mwathani Ngai aromurathi. Amen. Ujitagwo Pastor Mwangi, resident pastor JCM Mai Mahiu, andu a Mai Mahiu gikorwo wirie no andu a Longonot kanitha witu wa Mai Mahiu uri guku opened na ni undu waku gwiciria murori ungirora guku muthenya wa umuthi na ni ndiratanya karagwa mura hari ari erwo ni tumweteire muno to ni agukaga nani pastor ne utonyitirire muno etagwo Reverend Waweru. Etagwo Reverend Waweru gwiciria. Yes. Karibu sana mchungaji. Na nedutete wira mwega. Riu Reverend ndo geithia andu aya no merere gukoretwo utunyitirire guku wewe mu missionary wa JCM na no gukoretwo ground kumenya ura tukuria ura tukuruga Thank you. Mwiroreri njitagwo Waweru William pastor. Ujega na kanitha wa Redeemed no ndi mumicheni wa JCM. Nituhariririe maundu mothe na ground ni njega turaambiririe wira oira. Yes. Thaici gitoero ni kihiu. Yes. Ya kuria shabashi ici ndakorwo ndarehe ngio irio rona ikiruta wira haria. Yes. Igathutigiire ati wira ni wathie wega kurugamira JCM area Mai Mahiu. Yes. Nigenete muno ni JCM Bishop. Yes. Na rethe makoretwo me concerned na itura riri ritu na ngoro no ya o missionary na ya compassion no gya kumitwarithia kuniguo kiugo. Thank you muno. Karibuni. Wira ni muthaka guku. Yes. Na ndakena Reverend Waweru. Thank you so much for standing in the gap. Yeah. Na kuonania ngoro ya thano irute wira niguo ugathie beyond mihaka ya dini. Yeah. Nigetha urugamirire uhoro uyu wa Kristo wa kuiguanira tha na gutambaniria uhoro uyu wa tha. Amen. Na tugagicokia ngatho. Thank you. Uyu ni aroneka arenda kwaria. Wewe uyu atagwate wewe itagwate Niĩ njĩtagwo Mama Shiro. Reke gwarukie. Njĩtagwo Mama Shiro. Njĩtagwo Mama Shiro. Wakũra Naivasha JCM. Nĩtũgĩũkire nĩ ũndũ wa maũndũ maya. O mĩgaragario. We kuma wĩingĩre ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha rĩ wĩiguaga atĩa? Niĩ njiguaga wega na ngona Ngai mũnene. Ndanatũũra kũndũ kũingĩ no rĩu nĩ nyonete Ngai mũnene na ngona umithio. Na nĩkĩo ndĩ haha. Umithio wa kũgayanaga karĩa kanini. Karĩa kanini wona tũkagayana na mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ na Ngai agatigwo kĩheo hoci. Wonderful. Rĩu wĩ cabaci ya kaigana? Nĩ cabaci ya 15. Thank you. Oyo no musmart you ena wigi we itawata. Njĩtagwo Cecilia. Njĩtagwo Cecilia. Ndĩ wa JCM ya engineer na ndĩ online bado. Na ndacokeria Ngai ngatho tondũ wa kwĩrutĩra. Ndĩrokire gũkũ nĩ ũndũ wa kũiguanĩra tha. Kũrĩa ndarĩ gũtiaiguanagĩrwo tha. Niĩ ngiuga ngwenda kũrũmĩrĩra Pastor Ben. Kuma kũrĩa umire. Kuma kũrĩa Kivia tũgĩthiĩ nake tũgĩũka headquarter. Rĩu ndĩrauga kũrĩa kwahingũrwo branch nĩkuo ndĩthomaga. Gũciarĩ ndĩ wa engineer. Ũhoro wa kũiguanĩra tha ũgũtwarĩtie atĩa so far kuma rĩrĩa wamenyire thiri ya kũheana ti gũte kũheana nĩ kũiga? Niĩ kũrĩa ndamenyire ũguo rĩ kũheana rĩ niĩ kinya Ngai nĩ andathimĩte ngamenya atĩ rĩu kũrĩa nyumire ngoka niĩ nĩ ngĩte na indo na mũndũ ndaheanaga tondũ nĩ arĩ nacio aheanaga tondũ nĩ arenda kũiguanĩra tha. Niĩ ndakĩona kũndũ gũkũ rĩ andũ marĩ na thĩna rĩ ona niĩ ngũthiĩ kuo ndarire ngĩũka na nĩ ona niĩ cabaci ndugĩte kũruga kũndũ gũkũ nĩgetha rĩrĩ tũhe andũ aya matarĩ na nganyita Pastor Reverend Ben
na guoko gwakwa guothe nigetha tunyitane tuiguanire tha tucenjie bururi wothe tucenjie thi yothe na kuiguanira kuiguanira tha we ni ona ni thiini kou ndio tubekerera kou thiini haya uyu nake reke tukurehera waragira githungu kuria ndikuota haya so how you do fine my bishop so